Muroreri cirorete kwihanda wega thaa 10 cia hwaine mathaa mega ma gukumenyithia mamwe ma maria turathi na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia na tukambiriria na ripoti cia kieha. Borithi kuma Kabete ni mahingirite mutumia umwe uria ni nyina wa ciana ithatu uria kuratuika ni araitire mwana umwe wake na aramuraga. Giko kiria kirathuthurio kuona mutumia uyu aratariria ati ni witikio wa kanitha uria athomaga umuthingiriirie kugera ngero ino. Mirigina Maina wa miaka 41 kuma itura ria Gakinduri Shura aragerire ngero ino ya gwita mwana wake Irene Waithira Kairuri kana kairetu ka miaka 9 na mushifi na thutha areta andu a itura. Agikira uhoro uyu mukonde komanda wa borithi Kabete Francis Kimutho augite ni mambikite uthuthuria wa kimeciria kuri mutumia uyu undu umwe na witikio wa kanitha iria aratungataga. Tungiuria kanitha ucio uthuthurio na ugithuthuragio ona no ambe ukorwo hingitwo completely uthuthuragio hingitwo tondu tuigwa maundu mwe magithomo ni agikunga na ari angi kameme-ini na kuria kungi tugeciria no na kukunere gwikaga maundu ma muthemba tocio. Ni areragwo ati ni gutuika queen ya kanitha ucio akoiga ati muthuri wa mutumia wa king ni murwaru uguo nake ni etereire gutuika queen mamutuiria no turakane kanitha kani maundu mariku maramuthumbura kani kurwara turari na ciana ithatu no uyu arekire ngero niwe wa mwisho niwe kihinganda. Inahusisha vitu mingi ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa. Kugena kwa maafitha a borithi Molo ni maikitie ngono ekwirwo atandatu aria marekwirwo gukorwo makiya andu na njira ya thimu. Ekwirwo aya manyitikanite na ibande 2,400 hamwe na raini cia thimu makiria ma 3,000 magikwirwo nio makoretwo magitabania wici wa mbeca cia muingi kugerera mitambo ya thimu. Na tauria Kimani wa Njuguna aratariria ekwirwo agi eri ni metharite na ni marethanwo nao. Itura-ini ria mtaa wa Saba tayari Moro ni kuo kimamo kia ekwirwo aya kirahithukiirwo ni maafitha a borithi thutha wao gukinyirwo ni muingi uria urekuire nyumba imwe gukorwo igitabanirio wici na njira ya thimu. Askari wetu walipoendelea na operesheni hiyo wakapekua hiyo nyumba na wakaweza kupata vitu mingi, simu 5 ambaye tunaita smartphones na simu 15 ambayo ni button phones. Agikira mukonde gwikio ngono kwa ekwirwo acio DCC wa Moro augite ciiko cia wici wa mbeca cia muingi kuhuthira mitambo ya thimu ni wongererekete haria ibande 2,000 hamwe na raini cia thimu makiria ma 3,000 ihithukitio nyumba-ini iria ekwirwo aya marari. Wameweza pia kupata vitambulisho 2,464 na SIM cards 2,567. Walipoangalia hizi vitambulisho hizi zinaonyesha ya kwamba zinatoka katika sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Kenya. Olechuta oretie muingi guikara Sheba na gwithema kuheana ndumiriri ciao cia thiri kuri andu aria mamahurira thimu niguo gwithema kuywo mbeca ciao ni turia nime. Mara mingi wajanja kama hawa ambayo wamepatikana leo huwa wanapiga simu kupigia wananchi ambayo hawana habari na kuitisha hawa ujumbe mingi kuhusu simu yao, PIN numbers yao na ujumbe mingi ambaye inahusu mambo ya M-Pesa. Wananchi wawe waangalifu sana, wajihadhari na waweze kuripoti matukio kama hizo.
ekwirwo acio mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ wona ũtuĩria watirihwo. Maabitha a borithi maugĩte no marathiĩ na mbere na gwethana na ekwirwo erĩ arĩa marĩkĩtie gwĩthara handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao ahũri biacara kuma itũra rĩa Thamanda Kikuyu maratara hathara thutha wa biacara ciao kũroka gũcinwo nĩ mwaki. Nduka igĩrĩ nene cia kwendia indo, nduka ya gũthondeka indo cia cioma hamwe na nyũmba ingĩ 10 cia biacara nĩcio iheire. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mwaki uyu urekwirwo kwanjĩrĩria mathaa ma kiroko gĩa thaa 10 cia rũcinĩ na wacina imwe cia nduka iria irĩ taũni-inĩ nyinyi ya Thamanda. Mũingĩ nĩ wĩtĩkire mbu oro na ihenya na wanjĩrĩria kũhoria mwaki uyu nginya rĩrĩa macini cia kũhoria mwaki cia kaunti ya Kiambu ikinyire na kũhota kũhoria mwaki uyu kaimana. Reke njuge raia nĩ yageria, andũ a itũra rĩrĩ othe nĩ manyitanĩra kũgeria gũteithia. Na rĩrĩa hũrĩirwo nĩ ndĩkĩhũrire na twetana na Limuru nĩ yageria gũtũgitĩra mũno, na thutha ũcio na Karũri andũ a mwaki nĩ moka na nĩ mahota gũkĩhũrana na mwaki ona gũkorwo indo icio nĩ ciahĩa, nduka iria irio icio nĩ ciahĩa nduka nyingĩ mũno, no nĩ magirĩrĩria imwe. Wa mwene nyũmba iria iheire na ũrĩa ũkomborithĩtie ahũri biacara aya marahoya gũteithio nĩguo kũyũkĩrĩria rĩngĩ, kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ahũri biacara aya gũtũngwo nĩ mũtino ta ũyũ wa mwaki. O mũndũ ũrĩa uma thĩinĩ wa include ya maũndũ macio kana hathara ĩyo kana mwene nduka ahũrwo njeki tondũ nĩ hathara nene mũno. Ta wĩcirie nĩ hathara igana atĩa ũkĩroka rũcinĩ ũratigĩte wĩ mũtongu wakora ndũrĩ ona kĩ. Imagine shoka thutha muno to niho mararĩ tegemeo yao ingĩ nĩ biacara na ingĩ nĩ mĩciĩ ya nyũmba ciao makorwo marahota compensate nyũmba icio ihĩte getha mũndũ ũcio wahĩrwo ndagathiĩ into a state of depression kana hihi akorwo nĩ atiganĩirio. Tumepoteza mali ya takriban pesa mingi sana. Tunaomba wakuja watusaidie tuweze kujiregesha katika miguu yetu, tuweze kuendelea na biashara zetu. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ macokeirio ngatho nĩ kwĩyumĩria na gũthara indo iria ihotire kũhonokio na makĩria makĩaga gwĩthara kana kũiya indo ici o tiga gũcicokanĩrĩria nĩguo ene macihũthĩre marĩkia kũyũkĩrĩria. Wasamaria wema barĩa mokire nĩ monanirie ũnyitanĩri wĩkuo ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa Sigũna na moka mahonokia indo nyingĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ. Koguo nĩ tũramacokeria ngatho na tondũ gũtiuma wici wonekanire na tũgũtigĩrĩra andũ aitũ tũgĩaka nyũmba ici rĩngĩ upya thĩinĩ wa shopping center ĩno nĩ tũkũ-engage the physical planners aitũ nĩgetha tũtigĩrĩre nyũmba ciakwo kũringana na standard ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mwana wa mĩaka 3 nĩ ahĩte na gũkua thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria nyũmba ĩrĩa mauma na ithe ũrĩa ũramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nyeri PGH. Mwaki ũyũ ũrerĩkana kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 1 cia rũcinĩ itũra-inĩ rĩa Iriga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni. Rĩu bamĩrĩ iria cihĩrĩirwo irahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na indo cia mahũthĩro kuona gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Njĩra atĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũrahĩa. Rĩu ndakoria nĩkũ. Rĩu nĩrĩo kanjĩrire nĩ haha mũkĩra tondũ tũgayanĩtio na bara. Rĩu ndagĩũka. No itanakinya ndaririkana nani nĩngũtigĩte kĩndũ riko ndacokoroka. Ndamba gũthiĩ gũkĩhoria. Nĩ tũkorirwo nĩ mũtino kĩroko. Na rĩu rĩ ithuĩ niĩ nĩ hotire gũthara mattress na tuindo tũnini mũno. Andũ nĩ mokire na nĩ mageria gũtũteithĩrĩria lakini tuohire indo nini mũno. Na no twende thirikari gatũteithĩrĩria nĩ ũndũ rĩu rĩ tũtiriona kĩ kana kĩ nĩ ũndũ rĩu tani ũguo hana thĩna o ngui ici tu ciana ciena ngui icio tu no twende ũteithio mũnene nĩ ũndũ rĩu ta nyũmba yakwa rĩ yahĩra indo cia kuma ngiri 40 kana 50 na nĩ struggle ibarwa
na riu ringi kinya gucoka hau ri aikari a Wanjohi mwena wa Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua ni matafanitie mururungano makenda afitha umwe wa borithi mwena ucio akinyukirio makinya akerekana kunyita itemi hari kuhahama ciana cia tuiretu. Maugite muruto umwe wa kirathi kia grade ya 7 ni areketie kuohanda. Mwikoirwo munene ari afitha ucio wa borithi Simon Gure ari na ripoti ino. Maiyirwo ni matoko ya aikari acio marorunganite nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Wanjohi makiuga abitha ucio akoretwo akihuthira thimu kuhenereria twana tou na thutha ucio agekenia na tuo. Muthigari uyu ri ni anyaririte ciana citu muno na kuri na aciari bado maracangira tondu riu riria muciari egutiga mundurume ucio nyumba nginya arathia ati maruganagira nake ri agatiga mwana nyumba na muthigari ucio ri ni atatangi mwika muthigari ugwitwo Chebi twehererio tondu ona twina kuru njega ati ira ni arathire royo chemistry ha Wanjohi arauga enderio dawa ya kuruta mwana ihu. Riu ndagitari ucio wa royo ni aratuhire information iyo na nikio twina ujasiri wa kuga Chebi must go atuondoke na wache kutuharibia watoto wetu naende afungwe si ati apigwe transfer. Muruto wa ica ikuhi na uria ureketie kuohanda ni areketie guthie riuriro mari na nyina muingi ukiuga ni uhuthu mathiete riuriro thutha wa kuheo mukana. Muthigari uyu akoretwo agikoma na twana tunini na njuge ithui MCA wa guku mweshimiwa wa guku ni atumanite na akera OCS wa guku na akauga mwanake ucio wetagwo Chebi eherio guku no maundu macio mahithirirwo mundu ucio turario nake guku. Anene a borithi ceceni-ini ya Wanjohi maracukirwo mahitia ma kuhithirira abitha ucio kuona ona thengia ya riboti kuhurwo gutire ikinya rikinyukitio. Andu a muthigari oke atugitire ni uroka gututhukiria ciana citu toguo wika turi arakaru muno makiria tondu ona aciari itu marehe mateta guko na kuri amwe mahuragwo hi na ni muthigari ucio gwetwo Chebi ni aturakaritie muno. Riu turoria thirikari imwere ikinya na ni ikinya irumu ikinya riega acoke arugamio bao-ini na acoke afutwo wira ucio. Wabici ya mubunge wa Nyandarua Faith Gitaure yendekithitie ruhonge rwa wipo wa gwika utuiria na gukinyukia ikinya riria ribatie. No nginya muthigari ucio anyitwo na no nginya uthuthurio wikwo na justice na we are calling upon IPOA maigirire story no tondu aikaria ya guku Wanjohi ni monania matire nginya na trust na police station ino na ni maretigira ati thigari ici ni ko victims na ni kuhithirira maundu maria makoretwo magithi na mbere guku. OCPD wa Kibibiri Bridget Kilonzo akiaria na njira ya thimu augite utuiria ni ugutafanio niguo kumenyeke uhoro wa mawigie mateta mau. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritore yakwa ni Simon Gure. Thegio Simon Gure ni undu wa riboti ona ni aratutirihira mohoro maitu ma matemo mangi na njira ndaya ona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku thina mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV.